Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Henodo ndona ugi trend goko nenda-inĩ, especially on TikTok. Na ũndũ ũrĩa ũra trend nĩ atĩrĩrĩ. Andũ marauga atĩrĩrĩ. Namba ya andũ arĩa marakuire kũrĩa mwena wa Gĩthũrai nĩ andũ 275. No nyende andũ a Gĩthũrai ma confirm. Ndeto ici cigũkũ nenda-inĩ nĩ ciama. Atĩ andũ 275 nĩo marĩkirie kũninwo. Hena mwanake araria haha ũũ, ladies and gentlemen. Na ndona akĩaria na ruo rũingĩ mũno. Mwanake ũyũ figure ĩrĩa araheana ye arauga nĩ andũ 50 marĩkirie kũragwo. Na mwanake ũyũ nĩ wa kũrĩa Gĩthũrai na nĩarethethera scenes iria cihanĩkire. Arauga atĩrĩrĩ, before maũndũ macio mothe mambĩtie gwĩkĩka kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, atĩ thitima ciambirie kũhorio kana mambirie kũhoria thitima igetha maũndũ maya mothe mekĩke. Na makoria atĩrĩrĩ, kana mwanake ũraũria atĩrĩrĩ, ngina mwana mũnini nĩkĩ ekĩte? Ahũrwo rithathi, mũtumia mũritũ rithathi. Yani nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwanake ũyũ ndaigua akĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtongoria wa bũrũri araugire nĩ andũ 6 tu, yet kũrĩa Gĩthũrai andũ maitirwo wĩitwo kana andũ magũithirio kũũithio? Nĩkĩ? Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũranio na gĩkĩ nĩ ndenda ona ithuĩ twĩyũrie, nĩkĩ atongoria a Mount Kenya na Central Kenya matarathiĩ Gĩthũrai? Nĩkĩ matarathiĩ kuo gũcerera andũ arĩa affected na kwenda kũmenya nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Nĩkĩ? Ĩkai gwathĩire atĩa? Ĩkai Mũgĩkũyũ atarĩ na mwarĩrĩria? Ĩkai twathurire aũ? No angĩkorwo matiatũiguire hingo ĩno ya finance bill, hingo ĩno kila mũndũ atamĩendaga, thaa ici nĩguo megũtũigua moke Gĩthũrai kĩu? Tũkĩũria niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, Gĩthũrai nĩ yendetwo mũno hingo ya campaign, tondũ Gĩthũrai nĩ gucagĩrĩria andũ aingĩ mũno. Gĩthũrai nĩ gataũni kangĩ gakoke very busy, na mũndũ wothe mũtongoria athiĩ hau haihũraga kũihũra, especially mathiĩ harĩa roundabout-inĩ. Atongoria aya na njũragano ici ciĩkĩkĩte Gĩthũrai 2027 no mũgatenyera Gĩthũrai ningĩ kwambia gũtũhenia? No mũgatenyera hau kwambia kũhenia andũ? Atĩrĩrĩ, nĩkĩ Mũgĩkũyũ akoragwo target maũndũ-inĩ maya maingĩ ũũ? Andũ a Gĩthũrai, no nyende andũ arĩa me affected, igetha tũmenye exact number ya andũ arĩa cigĩko kĩu gĩekĩkire. No nyende o family ĩrĩa affected mwena wa Gĩthũrai meyumĩrie, na meyumĩria igetha tũmenye nĩ andũ aigana marĩkĩtie gũthiĩ kana arĩa ma-affectirwo nĩ njũragano ĩyo. O nyũmba kana family mangiuga mena mwendwa wa ikara Gĩthũrai, hena mũndũ witũ, hena mũndũ njũĩ, neighbor yakwa, mangĩũka no tũmenye exact number ya andũ arĩa mahurũkĩire kũrĩa Gĩthũrai. Ũndũ ũrĩa wekĩkire nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio. Andũ kũninwo oro ũguo ti wega, ti ũhoro mwega ona hanini. Maũndũ maya nĩ mathiaga makarehe haro cia ũkabira. Maũndũ maya nĩ mathiaga makarehe maũndũ ma ndũrĩrĩ kũmenana. Maũndũ maya nĩmo marehaga siasa cia ũndũrĩrĩ, ndũrĩrĩ cigokanĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Angĩkorwo hena mehia mekĩkire kana kwĩ ũndũ wekĩkire Gĩthũrai igetha andũ maninwo ũguo, matiagĩrĩirwo nĩ kũnina andũ aingĩ ũguo.
Angĩkorwo hena mũndũ ahĩtĩtie, ũcio nĩ arĩ akorwo e target. But nĩkĩ kila mũndũ ona atumia me ibanda-inĩ ciao, ciana, waigua njina mũtumia mũritũ, andũ me nyũmba, no amenya kũrĩa kũingĩ kwĩ nyũmba cia mabati, nyũmba cia mbaũ, so rĩrĩa thigo penya nĩ raithi. But why all this? Ladies and gentlemen, why all this? No nyende mwarie na Kikuyu podcast, Talk to Kikuyu podcast, mũnjĩre atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũrona ũhoro ũyũ wa Gĩthũrai tarĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Hena story ndamũheire mũthenya wa ira, speculations iria cirarĩ kuo, ndacita speculations tondũ ndirĩ na ũma wa ndeto icio, atĩ hena mũthigari woragirwo nĩ andũ, nĩkĩo ũhoro ũyũ wokire na mbere na njũragano ĩno ĩkĩambia. Is it true? Na angĩkorwo nĩ gwathiĩte ũguo-ĩ, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mũthigari ũcio kũragwo nĩ andũ? Ndamĩta speculations tondũ ndirĩ na ũma wa ndeto icio. No nyende andũ a Gĩthũrai, Talk to Kikuyu podcast, mũnjĩre atĩrĩrĩ wa comment section, ũma wa ndeto ĩno-ĩ nĩ ũrĩkũ? Talk to Kikuyu podcast, njĩrai ũma wa ndeto ĩno nĩ ũrĩkũ, igetha tũmenye ũma. I think it's high time Deputy President kũrĩa Mombatha, na igũrũ aume Mombatha, oke Gĩthũrai, amenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ rĩu ye nĩ mũnene witũ, nĩ tũrorete. Angĩkorwo nĩ anene arĩa angĩ a kabira iria ingĩ, I think by now nĩ mangĩthiĩte kũrora andũ ao na kũng'etia andũ ao, nĩ mangĩthiĩte kũmarora. No gũtirĩ mũnene ona ũmwe ũthiĩte Gĩthũrai. It's so shameful, it's so bad. Kaĩ twathurire ao? Kaĩ twathurire ao, by the way? Kaĩ twathurire ao? Ladies and gentlemen, aya matatũrũmbũiya mararũmbũiya na maũndũ niĩ ndona matara make sense. Maũndũ ma kĩrĩa ĩyo finance bill, because yeah, it makes sense. Ĩyo roka gũtũhinyĩrĩria, aigua na make sense. They should go there, magĩrĩirwo mathiĩ kũu menye kĩĩ kũrathiĩ na mbere. Tũgũikara oro ũguo nde. It's so bad, na nĩ ũru mũno. Atongoria itũ, shame on you. Atongoria a Gĩkũyũ othe, shame on you. Tũtirĩ twamuona kũrĩa, gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte, gũtirĩ ũndũ mugĩte, no gũkira mũkirĩte. Shame on you. Andũ aitũ nĩ gũkua marakua, mũrĩ o hau. Shame on you. Tũtigetigĩre kũmera ũguo. Shame on you. Tondũ yeah, it's so bad. So bad, ũhoro ũcio nĩ ũrandakaria mũno. But anyway guys, it is what it is, man. Ũkiuga atĩa? No Ngai nĩ atũgitĩre, akũgitĩre na agitĩre. And we take care. Thank you. It is what it is, ladies and gentlemen. God bless you. Na Ngai wa matu-inĩ amarathime.